Riboti ya ũrũmwe wa mabũrũri ya mwaka wa 2021 yonanĩtie andũ mbirioni 3.6 thĩinĩ wa thĩ mationaga maaĩ matheru ma kũnywa. Ministrĩ ya maaĩ yugĩte nĩguo gũkinyĩria akenya maaĩ matheru ma kũnywa, thirikari ĩrabatara kĩgĩna gĩa ciringi mbirioni 100, no na gũkĩrĩ ũguo matanya maya matingĩkinyanĩrio thĩinĩ wa mĩaka 15 yũkĩte. Even if we invest heavily in bulk water infrastructure, it will be very difficult for supply to keep pace with the demand. Therefore, we need innovative approaches for supply and demand management options. Thĩinĩ ma ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa maaĩ, muoroto nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathomithio njĩra cia gũtega maaĩ nĩguo kũnina thĩna wa maaĩ. Tũkĩaragĩrĩria ũrĩa tũkũhũthĩra maaĩ na ũrĩa tũkũ-improve mahũthĩro ma maaĩ, no nginya twarĩrĩrie ũrĩa kũrĩa Ngai aigĩte maaĩ mariumaga, tondũ nĩ gwathũkirio ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha gũcoke ũrĩa kwarĩ, tondũ mĩtitũ ĩrĩa yarĩ kuo nĩ yatũgũtirwo. Kũringana na riboti ya ũrũmwe wa mabũrũri, andũ milioni 74 nĩ makuaga o mwaka kumana na wagi wa maaĩ matheru ma kũnywa. Itugĩ-inĩ cia bata cia gũkinyanĩria cioneki cia ũthii wa na mbere iria ibatiĩ gũkinyanĩrio gũkinyĩria mwaka wa 2023, maaĩ nĩ gĩtugĩ namba 6. Mũingĩ ũrĩtio kũiyũkia mũtugo wa gũketha maaĩ ma mbura marĩa makabũthĩka kwara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.